Gatho cia mwanya mwirore witu wa Gikeno TV na Movies TV ni njitagwo Mundu Wachira na muthenya umuthi ni ndakunyita ugeni muno tukorwo tugikiaraniria na Mero wa Hese Ndungu ni tondu muthenya wa rucio akiri na igongona inene muno kuria mwena wa Blue Springs ni njuti mugeni muno na nikio ndenda atutaririe igongona rikanjia atia na oho agikuhe location na kire muno agaikorwo akilaunch muthenya wa rucio no mbere nene reke ambia tugeithie Meri abogeithie roreri enda mugeithia eroreri itu nicho ikaithe witu ni mukite wega na ni amumenyereire ona ni ndiri oho ni kuri ndu makoretwo makiuria ni kimiri gitumite akorwo akirite uguo ni gucenjia ndacenjirie ikinya ndikirite ndiri oguo na ndire na kaunu na akena mubie haha na nikenagera muno kairitu gaka tondu ndina wahega ni gokaga riria gokira oru ni kokambire gutengera riu ndikendete muno na ndikana gakwa ya maina kaire tukagiria tagwo double M triple M ya nene okoretwo hana ati no akirire riu ndingikirona rina ndigakira ngai mwathani nginya riria tukaguranirio twanane na mwathani riu ri ndikirite no riu ndungihotaniria maundu maingi no ni ndirera andu atiriri maikare hau ni kindu tutageka ni ndikarumana na andu ringi ni ndirarumanire ciakwa ciothe nguirie irari ndane iraumire ngoma irari ndane iraumire ni ndire kindu kingi nditigeirie o mwathani no thutha-ini uyu ni gwika maundu manene muno gukira maria ndekite kiambiriria tondu he kiundu ndirenda kumwira no ni gi surprise uguo kifurani giguka nginyinyi mugie na uhoro wa kumakamuria he kare kimiri gwa thina mbere koguo muikara una muikara mukinyumaga thutha muno na nginya mukauma thutha mtandao wa mundu gwitwa Movies TV tondu egokorwo akinyuma thutha muno na triple M Gikeno ya Gikeno TV egokorwo akinyuma thutha na njira nene muno hamwe na geni ile yothe makoragwo nayo megokorwo makinyuma thutha-ini na ni tukuona maundu uria meguikara ya tutikomba kumera thaa ici tikwa surprise tambe turiki igongona ya tambe turiki igongona ni ndina igongona na ni njui uhoro ucio ni uikaine kuri andu ingi muno na no ndirakiona andu ni manyitire na njira ya magegania uhoro wa kumakania ni ati ndirabangire igongona riu ndi wiki ngoretwo nginyitirwo ni murata haha na haria hangi ndirikara thi ngathondeka kamite na kamite iria ndirathondekire muico ni undu wa kugeria guthondeka mibango yate tondu ndigakihota kurugama murango-ini hote gugikara haria mbeca-ini hote gugikara kiu nikio kiratumire thondeke kamite so ni ndathondeka undu ucio wothe ndi wiki na no njokie ngatho tondu andu aria manyitirire na wendo munene muno matongoretio ni andu aya metagwo bloggers ni andu makorwo marugamite nani na njira nene muno koguo aya matioyo guka gutinda magikuhonja uhoro ati nigetha mathi makaramie mitandao yao ni andu mangikunyitira na njira ya magegania muno tondu ni manyonetie wendo ni mukona ngiheana mitu mukamenya imwe yumite kwi bloggers o ici muonaga mutikana mahuthie we ya ani twana thina we Meri kure mwena wa thi kama kongeni mwena wa Kiandutu no ikorwo gituga ciana cia street ukimahe nguo ukimahe irio na no nyende utaririe tondu kwi mundu ringi utonire video akana kwi mundu utaraerewa niki Meri launch muthenya wa rucio no nyende umataririe ga program kau gaku ga gwikorwo wina wendo munene muno na ciana cikoragwo street-ini ohoro wa ciana cia street ngoretwo ngicihe irio ihinda ria miaka 5 na ni undu ukoragwo thiini wakwa aria mathikiriirie rugano rwakwa hihi ni maiguite wega ati uria ndari street-ini na uria Ngai witu andutire street-ini na riu kiundu kiu ngiigua ni kimurigo gikoragwo thiini wakwa kinene muno koguo ni hotaga kurumirira ciana icio na gucihe irio hindi ria twari nawe kuria kundu gugwitwo makongeni no itwaheire ciana 600 ona twamingina twaheire ciana 600 irio iria twari nacio igithira mikawa iria yarigiceirie itura ria Kiandutu irio cigithira ciana igitigwo ikirira kwanza kwi hindi ni ndaiguire kurira bio ati ciana irio ni ithirire mikawa ciana ni kurira irarira riu ngirigwo riu gwika atia uhoro ucio nginya ni uthumburaga nginya umuthi so undu uria ingienda kuga ikiuga atiriri
nĩ ngoragwo na kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ wakwa na nĩ njũĩ no nguona mũndũ ũngĩnyitĩra nĩgetha hote gũtwarithia ũndũ ũcio na mbere. Wa kerĩ nĩ heaga atumia akũrũ mĩtu tondũ kũrĩa andũ mathinĩkanirio matonaga andũ a kũmarora na makoretwo na thĩna mũingĩ mũno kũringana na ũrĩa bũrũri ũyũ witũ wĩikarĩte. Rĩu ngakĩona nĩ wega atumia acio akũrũ nĩ thiaga kũmacerera. Rĩu ndĩrauga ndige kũmacerera magoka mangore o nĩgetha hote kũmahe mĩtu na mĩtu ĩrĩa ngũmahe rĩ ngũmahe mĩtu ĩrĩa mũhete. Koguo no ndamũhoya na gĩtĩo o we wĩ hau ũtarĩ ũratũhe mĩtu yaku no ũtũhe kana ũkorwo ũtaraiguĩte ũndũ ũyũ ũngĩwĩigua ũmũthĩ no ũtũhe mĩtu na Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ndanaigua Mary ũkiuga wakũrĩire kũu kwa Street Shule na ndiĩ kana wendo waku wakiumanire hau gĩkorwo atĩ ũkũrĩire kũu nĩkĩo gĩtũmi kĩratũma ũcoke kũu waumire. Ũndũ ũcio rĩ ndũngĩtũma tondũ kũrĩ andũ makĩrutagwo kũu na mũndũ akauma na agakĩriganĩrwo nĩ kũrĩ umire. Ũndũ wa gũkorwo ũgĩteithia nĩ kĩheo gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ Ngai tondũ mũheani ũkũheana aheanaga nginya kĩrĩa atarĩ no nĩ kũrĩ andũ mena indo nyingĩ mũno na matingĩhota gũkũhe tondũ ndarĩ na ũndũ ũcio ndũrĩ thĩinĩ wake. Ministry ya kũheana nĩyo ministry ya goro mũno nginya maitho-inĩ ma Ngai tondũ tũrona mũndũ gwĩtondero kathi akĩtumĩra atumia ndigwa tũgoti nake rĩrĩa ararĩrĩirwo akua nĩ arariũka. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ kwarĩ na ministry na ministry ĩyo nĩ ĩhutagia Ngai. Koguo rĩrĩa wona waheo kĩheo kĩu kĩa ũheani Ngai witũ nĩ akwamũrĩte na agakũhe kĩndũ kĩa bata mũno gĩ thĩinĩ waku. Niĩ numagwo nĩ andũ by the way niyo na cukuracio nĩ ndĩmaheaga irio na ndamahe irio makanjĩra rĩngĩ ngamera ũkai haha tũhũrwo mbica ũkaigua mambĩrĩria kũnjĩra ĩyo tinda ũgĩtũhũrithia mbica ũthiĩ ũkendie kwa ndona ũheo mbia na kĩu gĩtingĩgirĩrĩria kĩrĩa ngahe ciana icio na nĩ makũnjarĩria manjaragĩria ũru rĩu matinjaragĩria ũguo ũraigua ngĩkwĩra ũguo wewe unatupiganga hizo mapicha zako uende upeleke kwa madono upewe mapesa. Naigua rĩu kĩũndũ kĩu rĩu andũ arĩa ũrandiru nao menye we ndũrĩ na drug mwĩrĩ no mena drugs iyũrĩte mwĩrĩ. Koguo nĩ ndagĩka o yothe mangĩkũmbanga makobi na nĩ ngoragwo ngĩyũmĩrĩria mũno gatagatĩ-inĩ kao. Ona he mũtumia wanjĩrire atĩ nĩ endaga kũhe ciana icio irio no nĩ arigagwo angĩrutia. Kwa hĩndĩ twarĩ nake Thĩka harĩa kĩwanja na akĩheana irio nyingĩ mũno tũkĩhe ciana irio. So ngwenda kuga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ rĩ nĩ kĩheo gĩkoragwo thĩinĩ wakwa tondũ wa gũkorwo atĩ ndĩ street kana kĩ nĩ kĩheo kĩrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wakwa na nĩkĩo ndutithagia wĩra. Tondũ to cukuraika ndeithagia nĩ ndeithagia andũ. Rĩu niĩ ndĩratũmagĩrwo mbia haha ngerwo nĩ cia mũtu no tondũ rĩu andũ nĩ maranyona media-inĩ mageciria ndĩna mbia ũkona mũndũ anyandĩkĩra nĩ ngũrarĩrie ciana. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ ona mũtu ũcio ngũkĩgũraga nĩ ithe to wa gũgĩteithia ũyũ ũrakĩrarĩria ciana arararĩria nĩkĩ niĩ ngamaikĩria mbia tondũ ũndũ ũcio ũkoragwo na kwĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũrutĩte wĩra ũyũ wa gũteithia ciana icio gwa kahinda kaigana atĩa nĩgetha ũkinye nĩ gwĩka launch. Ndutĩte ihinda rĩa mĩaka 5 na ndirĩ ndamenyeka. Rĩu Ngai nĩwe ũheaga mũndũ chance agatũma ũmenyeke o njĩra iria ciothe Ngai angĩgerera nĩgetha ũmenyeke. Ahĩtũkĩire kũrumana gwakwa nĩkuo kũratũmire andũ aingĩ mũno mamenye na ahũthĩrire mũndũ gwĩtwo Isaya akĩmwĩra arute nguo athiũrũrũke itũra enũi nĩgetha onithanie ũrĩa mũndũ gũgwĩtwo Misiri gũgakorwo kũrĩ na thĩna. Rĩu rĩ nĩ arahũthĩrire torĩa ahũthĩrire Isaya nĩgetha menyekane kũrĩ andũ nĩgetha andũ acio rĩ matũme magarũrĩre maũndũ na matũme maũndũ manene mũno moneke. Koguo igongona rĩakwa nĩ njetereire andũ na njĩra nene mũno kũringana na andũ ũrĩa mani promisete na niĩ nĩ ndĩrehoka ndikuga ona mũngĩaga gũka aca nguga nĩ mũgoka tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ amũharĩrĩirie na nĩ mũgoka na Ngai witũ nĩ ũheanaga wendo. Niĩ wĩra wakwa nĩ ndutĩte nĩ njitanĩte rĩu Ngai witũ etĩkire kũmũhe wendo mũingĩ mũno mũngĩgoka mũnyitĩrĩre nĩ ngacokia ngatho. Angatũingĩre igongona-inĩ nĩ atĩa andũ rũciũ ũrenda ma expect igongona rĩhana atĩa? Kwĩna nyĩmbo kũrĩ na ini twĩna ini a mĩhĩrĩga yothe twĩna kina Ben Githae Ngaruya Junior Mariam Muthongo
twina aini othe amatha wa mao mekou yes othe tondu ni ndimetete na twina nginya muini witu twendete muno ugwitwa Elizabeth Nyambere oro hau twina host witu ugwitwa Hezedongo yes na oyo niwe mere wa Hezedongo ucio niwe mugani witu wa gitio muno ugwitwa Hezedongo yes Ronire wandikite Hese yeah post-ini na nibagwa niwe mugeni wa gitio yeah no niwe mugeni wa gitio no Hezedongo niwe mugeni wa gitio na hare gaferere tukiraniriye nawe ri twatwikite watwikite bado mutirimboranirie na Hese na rigo ndu ni maramwona gificaini koguo ni kuga mere na Hese riu ni maragia wow kiu ni kiuria kiega muno woria kando na maundu tutegukora tukiaraniria kana ni turaraniria ri Hezedongo ni muthuri wakwa riu ri ne muthuri wakwa ri nikio ndamwaniriire tondu ni muthuri riu ri na onokorwo tutiraraniria for now ri na tutiaraniirie ri ni ndimutumaniire agoka ki igongona-ini na ni atikirite gugoka igongona-ini ni acokete feedback ni atikirite gugoka igongona-ini muthuri ucio ni agoka igongona-ini tondu na ndiramwikirira hau ndinamwikira hau ati tondu wa ki kana maundu maingi ni kumuhe gitio giake tondu wa mbere gukorwo kumenyeka gwakwa ndiramenyekire ni undu wa ritwa ritagwo Hezedongo tondu korwo ndokire kuga njitagwo Mary wa Ngugi ningiambire gutaraniria Ngugi ni wao na Ngugi umite ko riu kaundu ta kau ningiambire gutaraniria nikoya thimu na nigetha tutarane kimataririe Ngugi no kete atia na onekete na njira iriku no riu kuga njitagwo Mary wa Hezedongo ona ndiati ndigutinda ngitariria Hezedongo uria muini ya koguo ndurucio riu andurucio mweterere Hezedongo haria nigetha mukamenya uhoro uria koragwo ngiaria ri mweterere na mugoka kuona Hezedongo agiuka gukongwira igeria igongona ria mutumia wake uria munini yes na andu meciragia atiriri reke nyambe njokeria andu meciragia ati ni ndi gacungwa ka ndungu kana mageciria ati ni ri ndi side chiki uguo maugaga mimi sio side chiki mutumia uhikitio agatwarwo kwao mutumia umenyithanitio na family mutumia na mutumia uciarite na Hezedongo yes na Hezedongo kanini ndina ka junior karia karoka kuerera nyimbo cia Hezedongo thutha-ini uyu thutha-ini ni uthamaki wi gwakwa wow koguo rucio mwiroreri witu no ikorwo kiigua mugeni wa gitio ti ungi ni Hezedongo by the way ona kamuthamaki gauge haha gakorwo gakuitwo ni mbarathi hau tondu gakomboreire mbarathi yako aya ukaingira na mbarathi eni kaingira na mbarathi muingire wa magegania muno yes ta muthamaki na nduthi ciganona akameterere cigukiria hau kana ndia alafu ri tukiherera hau ri ni ubangite igongona na no ukorwo ringi he kindu kimwe kana igiri citarihikite no nyende warie na roreri riaku ni tondu wina mafans maingi muno miri no nyende wire umere giki na giki ni gitigarite kana uri makiguteithiriria ni undu uri ngenda muno mandeithie naguo no nyende mandeithie na mitu ya gukaheana ucio niguo undu uria urangia meciria-ini makwa ni ndiroraga kiria ndiraheo ta kiria kirauma hari nie gigikinyirira mundu uria ungi tondu ingienda ngihuna ri na kwa mundu ungi kuhunwo koguo ni ndikenagirira muno ati kuheo ngenagirira riria turaheana tondu kuheana nikio kiheo kiria gi thiini wakwa na nikio ndirugire igongona riri riakwa ndui ni ngirahotire kuribanga kuraunchi na ki itari na maundu maingi kuga ati ni ndiraheana kana kurathi atia koguo undu uri ngienda muno mandeithiririe naguo ni mutu riu ningi we murata wakwa ungikorwo wikarite au ni ndiri ndirariha macini na ndiri ndirariha kindu gitagwo MC ungikorwo wikarite hau icio ni 30 uikare hau uigue no wende kundihira indo icio ni ndi haha nigetha ngwamukire gwiki uria mwathani angiguteithia gwika ya
Wow. Na mere rĩ twana kuona harĩa gabere. Mere amenyekana nĩ irumu. Na rĩrĩ nĩ igongona nĩ rĩakinya. Rĩngĩkaga gũthiĩ ũrĩa rĩngĩ ũtanyĩte rĩ, nĩ ũkarakara. Ndingĩrakara. Tondũ nĩ tuonete harĩa andũ angĩ marekĩte event na mũndũ event yaga gũthiĩ ũrĩa arendaga rĩ, ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ arakara na nĩ athiĩ kũrĩa mwena wa TikTok anjia kwaria ũũ. We ũngĩ igongona rĩngĩkaga gũthiĩ rĩngĩ ũrĩa ũrenda nĩ ũkarakara. Ndikarakara tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩmwe Jesũ agĩtanĩra iruga. Nĩ gĩtoka kĩmwe gĩgĩtanĩra iruga. Na rĩrĩa gĩatanĩire iruga gũkĩaga andũ megũka. Tondũ na gĩetĩte hihi andũ arĩa eciragia nĩ wa ageni ake na nĩ wa arata ake a hakuhĩ. Na rĩrĩa igongona kana iruga rĩu rĩaregire gũkwo rĩ, mũndũ ũcio rĩ ndarakarire. Augire atĩrĩrĩ, thiĩ kũrĩa magomano-inĩ ma njĩra. Andũ acio maikaire kũu ũguo mũmere atĩrĩrĩ, ũkai kwĩna iruga inene mũno. Na andũ arĩa maharĩrĩirio iruga nĩo mathire kũrĩa kĩ iruga. Koguo iruga rĩu rĩtiarĩ rĩa itonga icietaga, rĩarĩ rĩa andũ acio maidos acio matarĩ nginya gĩa kũrĩa maikarĩte na kũu ũguo mateti-inĩ. Koguo ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa Ngai aharĩrĩirie thĩinĩ wa iruga rĩrĩ to ti othe. Ndĩna arata aingĩ mũno na mandeithĩtie mũno. Tondũ ta rĩu rĩ andũ aingĩ arĩa mandeithĩtie matirĩ Kenya, me Rũraya. No na ta mangĩgĩũka matingĩũka, no maremwo nĩ gũka. Yes. Rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa me gũkũ ũguo maikarĩte gũkũ rĩ, na arĩa Mwathani aharĩrĩirie rĩ, nĩo magoka iruga-inĩ rĩrĩkũ. Koguo ndiuma na gĩtũmi gĩakwa gĩa kũrakara tondũ Mwathani nĩwe wĩtanagĩra andũ ake. Niĩ ndingĩrakarĩra mũndũ. We waigua Ngai nĩ agũteithia ũka. Ngoro yaku yakwĩra thiĩ kwa mĩrĩ, ndũgetere mũgambo wa kerĩ ũka. Rĩu ningĩ mũngĩũka no ngene mũno na ti kuga atĩ mũngĩaga gũgĩũka no ndakare. Tũgũkorwo tũrĩ ũndũ na no tũgũgĩkorwo tũgĩtindĩkana gũkũ tondũ gũtirĩ gĩtũra. Yes. Wow. Na harĩ ũndũ ũngĩ mbere nĩ twakuonete na mũini ũĩkaine ta Nyambere na arakorwo akĩarĩrĩria mathĩna marĩa aragerera na andũ maragĩkorwo magĩgĩciaga tũposti tũu tũvideo tũu na no ndika no mind kũhe eroreri before tũrĩkĩrĩrie video ĩno updates cia mũndũ ũgwĩtwo Nyambere tondũ no agĩkorwo kiuga onake mũthenya wa Sunday nĩ agĩkorwo agĩkinyia igongona. No ũtwĩre rĩngĩ ũrĩa hana thaa ici tondũ nĩ ũrakĩonekaga nĩ ũramũteithia na njĩra nene. Okay, itanakinya hau rĩ, he aini ndariganĩrwo nĩo na nĩ ngũmeka atĩ haha mtandao-inĩ. Timu ĩrĩa ĩinaga na Heze, timu ĩrĩa yatũrĩte inĩte na Heze, akina Done, Gĩthaiga, Obedi nĩ magoka nĩgetha maringithie rwĩmbo rwa mũthuri. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ũhoro wa Nyambere nĩ karũgano keho karaihu mũno. Nyambere nĩ arwarire mũrimũ wa kwamba agĩte gĩtaranio, nĩ ateire gĩtaranio mũtumia ũcio, nĩ athiaga akariganĩrwo. Ta rĩu rĩrĩa tũrarĩ kũmuona arethambire maita 6 tũikarĩte thĩ, agethamba akariganĩrwo nĩ gwĩthambĩte agacoka bafu, agathiĩ gwĩkĩra nguo akariganĩrwo agacoka rĩngĩ bafu, agethamba rĩngĩ akariganĩrwo agacoka bafu, nginya ndĩraumania na kumwĩra ndũgwĩthamba rĩngĩ. Koguo ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ ateire gĩtaranio na ũguo nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Na tondũ nĩ mekuona nyamũ ĩrĩa ĩrekirwo nĩ Wambũi, nĩ mũkuona ũrĩa ĩrarĩ na disaster nyingĩ, nĩ tondũ arathiĩ akĩriganagĩrwo. Rĩu ona twathiĩ karũgano rĩ, nĩ kũrenga rĩngĩ ona nĩ ĩrakinyire handũ Wambũi arauga ndĩkarengwo rĩngĩ, nĩ thiĩ rĩu ona acokera maita 10 rĩ, athiĩ agĩcokagĩra nginya tũkĩrĩkie rũgano tondũ nĩ tũgũkĩrenga mũno. Koguo rĩ, mũtumia ũcio nĩ akoretwo na thĩna mũno na nĩ ageretie gũkaĩra andũ, agakaĩra andũ na rĩngĩ andũ arĩa mena ũhoti mũno makaga gũkorwo makĩmũthikĩrĩria. Rĩu nĩ ndĩratonyereirie ũhoro ũcio ta mũtumia mũrata wakwa, mũtumia njũĩ mĩaka mĩingĩ, mũtumia twanakorwo na mbara nginya na mũndũ gwĩtwo Heze kamũita ũka rĩu nĩ kũrũrire ũka tũgaikara thĩ tũgacira maũndũ maingĩ mũno. Koguo rĩ, ndĩroya ũhoro ũcio na ndiũ kana nĩguo gũkĩendaga njuge atĩrĩrĩ atĩ ena thĩna wa mwĩrĩ ũramũgia, family yake nĩ ĩramũgia. Wa mbere kairĩtu gake karĩa gakũrũ getagwo Wanjirũ nĩ kagũrũkire, kairĩtu gake ga kerĩ nĩ mũĩ
Nĩgakuire mwanake ũrĩa aratigĩirwo nake nĩ amũgarũrũkire rĩu mũtumia ũcio arakorwo depressed iramũkĩra mwĩrĩ wake ndaraigua wega kairĩtu gake nĩ kagũrũka gaka kangĩ nĩ gakua mwanake wake nĩ amũgarũrũka maũndũ make maikara ũguo atĩ ũndũ ũkinyaga mũtumia ũcio nĩ araraga nginya thikũ ithatũ atarĩte ti irio ekuonete arĩmwo nĩ kũrĩa aca nĩ kwaga nĩ kwaga na gũtanya mafans tondũ Nyambere akĩrĩ na mafans maingĩ andũ no gũkorwo makĩmũteithia na ndikana nĩ mũkinyĩrĩte rĩngĩ mũndũ ta Karangũ wa Mũraya hihi njugire tondũ niĩ ndikĩiguaga guoya njuge atĩrĩrĩ andũ nĩ makumirie Karangũ mũno tarĩ we Ngai witũ na wa mbere niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ cukuru wa Nairobi nĩ athiĩte wetha mũndũ gwĩtwo Nyambere arĩ ona thĩna na cukuru wa Nairobi rĩrĩa athire nĩ rĩngĩrĩirie ũhoro ũcio nĩ ndonire andũ matagi Karangũ na makĩmwĩta Karangũ oire mbica ya Nyambere akĩmĩposti akiuga ũyũ nĩ maitũ witũ na nĩ akoretwo ainĩte nyĩmbo nyingĩ mũno ndatanyaga atĩ Karangũ nĩ egũteng'era Karangũ endaga gũteng'era kũrĩa rĩrĩa andũ mũndũ athĩnĩka piũ akinya mũico hau nĩho Karangũ aguthũkaga na niĩ anjĩra ndĩmũhũraga na ti kũmũhũra ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tondũ ũcio nĩ maitũ witũ o ũrĩa kũrĩ nĩ agĩrĩire kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Karangũ okorwo wetereire atĩ Nyambere athinĩkane nĩgetha ũthiĩ ũgateng'ere ngwĩre ũyũ Karangũ haha mtandao-inĩ mũtumia ũcio ena ciana nyingĩ mũno no ũngĩaga kũmũteithia twĩhona nĩ tũkũmũteithia na Ngai nĩ egũtũteithia tũkũmũteithia yes nĩ ũhoro wa ma tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ririkania andũ igongona rĩaku rĩa rũciũ location na mathaa marĩa igongona rĩkanjia tũgakorwo harĩ handũ hegwĩtwo Blue Spring na tũgakorwo hau mathaa 7 kamili tũgakorwo twambĩrĩirie igongona ritũ tondũ nĩ tũcokete kuona magongona maingĩ ma rounding marerwo nĩ thaa 7 ũgakoraga andũ marati atĩ thaa 11 kana tarũ igongona rĩa mũirĩtu ũngĩ tũrambĩrĩirie thinacara rĩu rĩ igongona ritũ ũgĩũka thinacara ithuĩ tũgakorwo tũkiuma tũgacemania nawe mũrango-inĩ tondũ ithuĩ igongona ritũ tũgakorwo tũkĩrĩambĩrĩria thaa 7 rĩu we ũgĩũka thinacara nĩ tũgacemania nawe mũrango-inĩ tũgakwĩra ũrĩa twatinda tũgĩka koguo ndamũthaitha arata akwa mwĩtĩkĩre mũgoka tene nĩgetha tũrute wĩra ũcio tondũ nĩ tũgakorwo nĩ tũtanyĩte nĩ tũgakorwo na aheshimiwa maigana ũna na rĩu rĩ andũ aya nĩ maheagwo ihinda rĩao rĩa gũgĩkorwo makĩaria koguo rĩ tũtingĩkĩambĩrĩria igongona atĩ thinacara tondũ no tũgĩtwĩkire nĩ keca twagĩthiĩ koguo nĩ ndĩramwĩta na gĩtĩo kĩnene mũno mũgakorwo mũkinyĩte na arata akwa TikTok tondũ ndĩna arata aingĩ mũno a TikTok mũngĩũka ta ũrĩa mũkĩte kũrĩa kwa Branchira ciringi kĩnatĩ mũkĩ ũguo mũndongoretie ũguo ũhoro ũcio no ũngenie mũno mwathani njetanĩra tondũ no ũngĩhota kũnjetanĩra na igongona rĩrĩ Blue Springs Thika Road makinya harĩa Garden City makinya Garden City kana wĩ haha hegwĩtwo Roasters opposite na hau hena kĩrĩa hena supermarket ya Naivas oria wĩ hau Blue Spring nĩ ũkuonio na twĩhoro ĩtagwo Arena koguo ũngĩgoka na gũkũ Arena Hall ĩrĩa ya harĩa ũngĩgoka na gũkũ Blue Spring mũkawa-inĩ ũtwage nĩ ũkoria mũndũ mwena ũrĩa tũrĩ na nĩ ũkonio nĩ mwena wa Arena koguo wacomoka Blue Spring thĩinĩ na nja kũrĩa gũthiaga gũtubĩrwo kũu nĩkuo tũgathiĩ tũheanĩre ũhoro tũgĩtubĩra ndiĩka nĩ ũngĩakĩhana namba ya thimũ na oho kũrĩa mũndũ angĩgũkinyĩra onakorwo nĩ TikTok tondũ nĩ njũkũra andũ aingĩ mũno mekwenda gũ-support mĩrĩ wa Hesed aya namba yakwa ya thimũ nĩ 0722854429 0722854429 iyo nĩyo namba yakwa rĩu watũma mbia hau ciandĩkaga mĩrĩ wa Njikũ rĩu mĩrĩ wa Hesed iria wĩra rĩrĩa gũkũrĩra na mtandao haya nĩ tũcoke ngatho mũno nĩwe Mĩrĩ gũtũnĩra mathaa maku na ngakũhoera Ngai igongona rĩgathiĩ wega na rĩkagacĩra na Ngai agwĩtanĩre tondũ Ngai nĩwe wĩtanagĩra no mĩrĩ ũtindũgĩte andũ na matigũthikĩrĩrie no mũndũ rĩngĩ nginya ũtegũbangĩte atũmwo nĩ Ngai noke koguo baba ya Ngai arĩ igũrũ rĩakwa nĩguo na
na ũngĩgoka Jehova Ngai ũrĩa ũrathimanaga arokũrathima ndĩna arata aingĩ mũno ndanyita makauma Eldoret ndĩna arata aingĩ mũno ndanyita makauma mwena wa Nyĩrĩ ndĩna arata aingĩ mũno ndanyita makauma mwena wa Naikuru nyothe karibuni sana kũu rĩ ona mũhunjia rĩ no ithuĩ tũkahunjia tũkĩhoyanagĩra kũu ũhoro ũcio ũgakorwo mwega Ni sawa. Tugacokia ngatho muno ona we mwiroreri witu make sure ni wa support Mary wa Hese ni tukorwo tugipin namba yake ni tondu hari onu maundu matari marakirihika na ni tuwe we ungingirira waigana wa Mary maundu macio mothe ni megukorwo magigithie wega na igongona ni rikarika wega guko ni kwa Movies TV oro hamwe na Gikeno TV na nie njitagwo Mumbi Wachira tugacokia ngatho muno wakirikia kuona video citu make sure ni subscribe na oho ni uratutigera comment yaku hau ni tugaga ni ngatho cia mwanya nginya hindi wenge ndauga mathie YouTube yakwa eni no muthie haria YouTube-ini yakwa ya Mary Heze Ndung'u mugagitiga hau mugasubscribe mugacoka mukarike na mugatiga comment ya hau ngagitigo na ni ngigithoma comment na mukini subscribe ra nginya na ari milioni ici kinyagio ri ithe to ngikenei ona waje kuona kindu na YouTube arafu ni na ndina rwimbo rweru hau ruria ndainire na niruo tukaingira na ni amukira ngatho ciakwa baba kuma koro-ini yakwa thiini muturire wakwa ninguonete amukira ngumo na ugoci wow ndio tukaingira na ruo Ndio